Ndakwithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana muthoni ogocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twananirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira rwega rwa mana tugithie na mbere kurora urutani witu kiumia giki, urutani uria Ngai arwagirira ciana ciake, uria Ngai akoragwo ari bendera ya uhotani iguru rigie miturire ya ciana ciake, athiaga akihandaga bendera yake thiini wa maundu maria turagiginyana namo, thiini wa maundu maria turarua namo. Rĩrĩa wagĩa na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ugakorwo wi mũrwaru, Ngai nĩ arehaga bendera yake ya ũhotani agakũhonia, agetwo Jehovah Rafa mũtũhonia, na tukona wega wake na ũtugi wake ũkĩhotanĩra mĩtũrĩre itũ. Rĩrĩa wokĩrĩrwo wĩra-inĩ kana biacara-inĩ yaku, Ngai nĩ okaga na kahanda bendera yake. Wĩra wa Ngai nĩ kũhanda bendera ya ũhotani thĩinĩ wa mbara iria turarũa thĩinĩ wa mĩtũrĩre na maũndũ maritũ marĩa tũrahĩtũkĩra. Ndũrĩ hĩndĩ ũgakorwo wĩ wika, Ngai akoragwo ari hamwe nawe na nĩ ehĩtĩte gũkũhotanĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo ũkĩhĩtũkĩra. Ngai angĩrogocwo, mũthenya wa ira nĩ tũronire nĩ wega tũgakoragwo tũrũgamĩte na ma mbere ya Ngai. Reke njuge tũkorwo twĩ naked before God. No tuone ũhotani wa Ngai tũngĩaga kũhithĩrĩra maũndũ, no tũgathiĩ mbere ya Ngai ũrĩa tũhana. Jehoshaphat mũthamaki wa Juda athire mbere ya Ngai na ũhũthũ wake, akĩra Ngai nĩ wona andũ aya matũkĩrĩra, ciana cia maombi manyitanĩire na Edomu na andũ angĩ nĩ moka gũtũkĩrĩra na tũtirĩ na hinya igũrũ rĩgiĩ o, na andũ angĩ metagwo Amoni, akiuga ithuĩ tũtirĩ na hinya, Mwathani tũtiũĩ ũrĩa tũgwĩka, nĩguo erire Ngai. Na rĩu mũthamaki akinyĩte handũ akaiga ndiramenya ũrĩa ngwĩka. Andũ acio no magĩkorwo me so discouraged maringũka arĩ atĩa. No ũcio mũthamaki arũgamire mbere ya Ngai akĩra Ngai, ndiramenya ũrĩa tũgwĩka haha, niĩ tũtirĩ na ũhoti igũrũ rĩgiĩ andũ aya maratũkĩrĩra. Araria ũguo mbere ya jeshi yake, araria ũguo mbere ya athuri na atumia na ciana ikamũigua. Na reke ngwĩre, rĩrĩa twĩkire vulnerable mbere ya Ngai na akĩra Ngai ũhũthũ wake ũrĩa wahanaga, Ngai nĩ amũrũĩrĩire na Ngai nĩ atuĩkire wa kũmũhe ũhotani. Ndũkanaigue hinya kwĩra Mwathani ũhoro ũyũ nĩ ũnemete, Mwathani mbara ĩno nĩ nemete, niĩ ndirĩ na hinya, ndiramenya ũrĩa ngwĩka, no maitho makwa me kũrĩ we. Na reke ngwĩre, Ngai no arĩkũrehagĩra ũhotani, tondũ nĩ Ngai ũhotanagĩra arĩa othe mamũkayagĩra mena uma thĩinĩ wa ngoro ciao. Ngai angĩrogocwo, mũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai arũaga na arĩa marũaga na ithuĩ. Ririkana tũkoretwo tũkiuga atĩ mbara nĩ ya Jehova, nĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra na nĩ Ngai ũtũheaga ũhotani. Na nĩ ndĩramenya maita maingĩ rĩrĩa twahĩtĩrio, kana rĩrĩa kwagĩa na andũ na matuĩka ũru, nĩ tũkoragwo tũkĩenda kwĩrĩhĩria, tũgakinya handũ tũkaigua mũndũ ũcio nĩ kũmenya na niĩ ndirĩ nyenje, niĩ ngwĩka kĩũndũ, ũgakinya handũ ũkaigua he ũndũ ũngĩka. No kiugo kĩgai nĩ kĩratwĩra atĩ mbara cia mũtũrĩre ti citũ, nĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra. Na reke ngwĩre, nĩ Ngai ũheaga ciana ciake ũhotani, na ũhoro ũcio nĩ ũhoro warĩtio mũno thĩinĩ wa maandĩko. Ngai nĩ augĩte ndũkanerĩhĩrie, reke Ngai akũrĩhĩrie. We ngundi yaku ndĩngĩringa ũrĩa Ngai angĩringa. Na maita maingĩ nĩ tũkoragwo na temptation cia kwenda kwĩrĩhĩria, kwĩrũĩrĩra, no reke ngwĩre, Ngai nĩ augĩte atĩ nĩ arĩrũaga na arĩa marũaga hamwe na ithuĩ. Gwĩciragia ũhoro wa mũndũ wetagwo Jusufu. Jusufu nĩ ũmũĩ, ũrĩa wakĩendirio nĩ ariũ a ithe agatuĩke ngombo Misiri. Na maandĩko matwĩraga nĩ akinyire handũ, Jusufu nĩ angĩakinyire handũ arigwo nĩ atĩa. Tũtirĩ handũ tuonaga thĩinĩ wa maandĩko atĩ Jusufu nĩwe ũcio nĩ athiĩ kũrora brother ciake na sister ciake, atĩ nĩgetha kana aciari ake nĩgetha amenye ũrĩa kũmeka. Aca, aikarire etereire Ngai, tondũ nĩ amenyaga at the perfect time Ngai nĩ ekũmũrũĩrĩra na Ngai nĩ ekũmwĩkĩra ũndũ. My brother na my sister, rĩrĩa maũndũ mahanĩka kana andũ matũtiriti na njĩra ĩrĩa tũtangĩ expect, reke tũkeraga Mwathani, we nĩwe ũramenya ũhoro ũyũ wahanĩka nĩkĩ, nĩ ũramenya ũrĩa ũrenda. Niĩ ndĩrona andũ aya makĩnyendia hana ta ngombo nĩgetha thiĩ Misiri, no we nĩ ũrona ũgĩtaũra iroto ciakwa matukũ marĩa magoka, ũkaga kũgĩa na marakara igũrũ rĩgiĩ andũ acio magwĩka ũguo, no ũkamenya atĩ nĩ Ngai ũmetĩkĩrĩtie meke ũguo. He ũndũ Ngai arenda gwĩka na kĩũndũ kĩu magwĩka. Ngai nĩ abangĩte atĩ andũ arĩa makũhĩtĩirie ta brothers cia Joseph, ndũgathiĩ kũmetha, tiwe ũgathiĩ kũmetha, nĩo magoka gũkũrora. Reke ngwĩre, Ngai arehire ng'aragu. Andũ aya mendirie Jusufu ta ngombo, reke makinyire handũ mathire kũrĩa Jusufu arĩ, na nĩo mathire gwetha Jusufu nĩgetha tuĩke wa kũmohera.
Ngai nĩ abangĩte atĩ andũ arĩa magũtĩkire ũru, andũ arĩa makũrumire makĩaria maũndũ maritũ makwĩgiĩ magĩgũkĩrĩra, Ngai nĩ abangĩte kana Ngai nĩ aditamainĩte tuo gathiĩ kũmetha nĩo megũka gũgwetha na nĩgetha ũtuĩke wa kũmohera. Ngai agĩrogocwo. He maandĩko mangĩ na gĩthĩ kũrĩa Isaia 49 mũraini wa 25 maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Jehova ekuga atĩrĩ, na nĩworerwo ciugo ici, njamba cia ita nĩigatunywo andũ arĩa ciohete mĩgwate, na indo iria itahĩtwo itunyanwo kuma kũrĩ andũ arĩa karau. Nĩngahũrana na andũ arĩa mahũranaga nawe, na nĩngahonokia ciana ciaku. Iyo nĩ promise ya Ngai. Ngahũrana na arĩa marahũrana nawe, ngokĩrĩra arĩa magũkagĩrĩra, na nĩngahonokia ciana ciaku. Ciana ciaku nĩ kĩrĩa gĩaku, kĩrĩa Ngai akũhete. Ngai nĩ akwĩra nĩ egũkũhonokia. Nĩkĩ warucire unfairly? Nĩkĩ kĩoirwo kuma kũrĩ we na nĩ iguaga ndwatiritirwo wega? Ngai araiga ngarũa na arĩa marũaga nawe, na ciana ciaku nĩ ngacihonokia. Nũ wagũkĩrĩire na nĩ ũrarigwo gwĩka atĩa? Nũ woire mũthuri waku kana kĩoya mũtumia waku? Nũ woire position yaku wĩra-inĩ tondũ nĩ agũkĩrĩire na njĩra ĩtagĩrĩire? Nĩ maũndũ marĩkũ mahanĩkĩte na nĩ ũtũraga wĩ bitter nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ macio magwĩkire? Hana Jusufu, wirekererie Ngai. No wage kũmenya Ngai etĩkĩrire maũndũ macio mahanĩke. No reke ngwĩre, ũngĩrekereria Ngai andũ acio mekire kĩũndũ kĩu, Ngai ũrĩa ũtũmaga thũ citũ ciũke iturie maru mbere itũ, reke ngwĩre nĩ akamarehe na mũthenya ũmwe nĩ magakwĩra pole. Ndũkanahotwo nĩ ũru, hotaga ũru na gwĩka wega. Nĩguo maandĩko maratwĩra. Araiga atĩ ngahũrana na arĩa mahũranaga nawe, na ciana ciaku nĩ ngacihonokia. Ndiũ nĩ ciana irĩkũ ũtete, tokorwo nĩ wĩra, tokorwo nĩ biacara, tokorwo nĩ mũgũnda, ũtũraga igoti-inĩ nĩ mũndũ wagũtunyire mũgũnda. Ngai araiga ciana ciaku nĩ ngacihonokia, tondũ nĩ Ngai ũrũaga na arĩa marũaga hamwe na ithuĩ. Ngai angĩrogocwo. Reke ngwĩre etagwo Jehovah Nissi, bendera itũ ya ũhotani. Ndũkerũĩrĩre, ndũkoe indo cia mbara wĩrũĩrĩre. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra na agatũhe ũhotani. Reke tũhoe hamwe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania o rĩngĩ wĩ Ngai wa ũhotani witũ. Maita maingĩ nĩ tũgũaga magerio-inĩ ma kwenda kwĩrĩhĩria kũrĩ andũ arĩa matwarĩirie ũru, andũ arĩa matũhatĩte. No nĩ watwĩra mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ wega tũgakũrekagĩrĩria tondũ wĩ Ngai ũrĩhanagĩria. Ndaririkana my brother na my sister arĩa mangĩkorwo makĩigua ũru nĩ ũndũ wa mũndũ wamahatire, nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩao kĩoirwo kĩna hinya, nĩ ũndũ wa matharaũ mekirwo. Mwathani na nĩ matũraga mena bitterness ĩyo, mateithie makũrekererie. We watũmire atĩ ariũ a ithe na Jusufu nĩo mathire kũmwetha na nĩgetha mamũherere na mamaturĩrie ndu andũ arĩa matũhĩtĩirie. Mũthenya ũmwe nĩ magoka kũrĩ ithuĩ matũherere Mwathani, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũrũaga na arĩa marũaga hamwe na ithuĩ. Na to ũguo no watwĩra atĩ kĩrĩa kĩrĩ gitũ nĩ ũgũkĩhonokia. Nĩ twacokia ngatho nĩ gũtwarĩria. Tũririkane famĩlĩ-inĩ, tũririkane mawĩra-inĩ, tũririkane biacara-inĩ, no tũririkane motungata-inĩ na maũndũ marĩa twĩkaga Mwathani. Reke maũndũ manene twanĩrĩirie matuĩke ma kũhinga, tondũ wĩ Ngai mũrũĩrĩri ciana ciaku, na nĩ ũhandaga bendera ya ũhotani thĩinĩ wa mbara cia mĩtũrĩre yao. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu. Patrick Iburu, Ngai akũrathime. Good morning. Wĩkĩrathimo my brother, Ngai agwĩke wega. Mwĩna Simeon Logai, nĩ ndakena nĩ gũkuona my brother, asante sana. Kathy Kid Blessed, nĩ ndakena nĩ gũkuona rĩngĩ my sister, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ndũkanerũĩrĩre, nĩ kũrĩ Ngai mũrũi mbara etagwo Jehovah Nissi, bendera itũ ya ũhotani. Ndĩramũici mũthenya mwega ũiyũrĩtwo nĩ tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai. Ngai amwonekane na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete na mwĩkĩrathimo. Asanteni sana. Thank you.